Cable TV Kenya. Beyond the Real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sonny Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Akiri andikiri na kyo mama silu Nigia kuri ciana ciakwa Monyadi Waina gatana ndoga kenga tatanguku Kamanyu katesa teko Ado wago dade mutu ya kianja Ndiende tu na musie Niguana tahaya lirore matoe na yondinde Konere maguru waga kujigwa Nesoke kwao Ikafusu nade mumukanie Rosi moyaki Nade terere Nimukane kutigiri arume moyaki Enda hagariria kuinuka ngakoro nguhurire riboti ngera ruke kuini nguka ndikainuke ndimakore muci ruci mwiyaki na ndoterere nimukane gutigiri arume ruci mwiyaki na ndoterere nimukane gutigiri arume mwiyaki Niri hona bake joru bere mudere Keno kega nekyo kendagia na kyo keru nekyo geteaga Osi moyaki nadoterere Mokane kutigiri arume Osi moyaki nadoterere Mokane kutigiri arume moyaki Maita maige njirago ni mami ona ciana wendo rugagira Kuniaga irio cia mikawa-ini waiganire ndimuria nyakondo Na nianataha nigo hinyarire ni kuhura ngitanyone mutu ruci mwiyaki na ndoterere mukane gutigiri arume ruci mwiyaki na ndoterere mukane gutigiri arume mwiyaki Kukonya Davito Afelista no gai Emuonaga kore kainaina Nani damuonaga wanada Emuonaga kore kainaina Nani damuonaga wanada Kwari muthenya wa kiumia Jose nindecirire kumuikia Ndimutware gwitu gicagi-ini ngamuonanie na ciari Ndimutware gwitu gicagi-ini ngamuonanie na ciari
Masitire kendo Tigana maito atetagai Maigaga tigai moire tuke mwana geke no ketini Maigaga tigai moire tuke mwana geke no ketini Kwari muthenya wa kiumia Nindeciretie kumuikia nimutware gwitũ gĩcagi niĩ ngamuonanie na ciari nimutware gwitũ gĩcagi niĩ ngamuonanie na ciari nawe mwendo waruce andũ makwendete Ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone nawe mwendo wa ruci andũ makwendete Ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendaga makuone warĩkia kũmuona ona wainũka Meciria na iroto ciake itingĩre gũkome warĩkia kũmuona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩre gũkome twatigana nawe Gũtiarĩ rũmena Ngũigua waendirio nĩkĩ mwana no gĩthiĩ ũkĩndiga Twatigana nawe Gũtiarĩ rũmena Ngũigua waendirio nĩkĩ mwana no gĩthiĩ ũkĩndiga Kimke mahore Kwe mawĩra maingĩ Nĩ kũrĩ wawaru Arata kona wa kwendia mboga Kimke mahore Kwe mawĩra maingĩ Nĩ kũrĩ wawaru Arata kona wa kwendia mboga Nani wagaithuma Irio na mũndũ Teke hinde mwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo Nani waga Jose Irio na mũndũ Teke hinde mwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo Megoguo Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene ombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩona ũgĩkoma na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandũandũa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni Toro agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ Thiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndikũmuona ta mĩrĩria ya mũgithi ndakoro ciothe hĩndĩ wathiĩ Kandĩ nginya Nyamakĩma ndĩmore ngari-inĩ ya gwitũ
Keroha udakinyete maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni ahetoro agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ Macĩ harĩ Kenya macĩ tondũ nĩũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ngĩndigĩra ruo rwa ngoro gũikara nyĩtĩkĩtie mbura rĩkĩmera ndĩhiũhaga no ndirenda mũndũ ũngĩ no Macĩ Waithĩra mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni ahetoro agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoko mũciĩ ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mwamba wa ikũmbĩ gĩtereire mũkwana banganama gathaganie mami gũkĩanda gĩtereire mũkwana banganama gathaganie mami gũkĩanda na ndirenda na kũnjerera ngĩkũkũria na gĩtĩo nama kana nĩwe gũtuĩke wakwa ngĩkũkũria na gĩtĩo nama kana nĩwe gũtuĩke wakwa kairĩtu nĩ niĩ wahenirie kĩndidia gwakwa gwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nĩwe gũtuĩke wakwa ona nginya gakae gĩthũria ngũgĩ wa mũtonga kana ngũrica ngoroba kana mũturi wa mwangi kana ngũrica ngoroba kana mũturi wa mwangi ona kinya gakae gĩthũria ngũgĩ wa mũtonga kana ngũrica ngoroba kana mũturi wa mwangi mũirĩtu nĩ niĩ ũkũhenia ngadidia gwakwa ngwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nowe gũtuĩke wakwa mũirĩtu nĩ niĩ ũkũhenia ngadidia gwakwa ngwetereire nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo kana nĩwe gũtuĩke wakwa
ngoro-inĩ na irĩ hinya mũno kuma wena ngũngũro manini na ndũkaiga nĩ gwĩcokia ndigana ngĩgwatia niĩ yugĩte Ngai nethũire na harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no arĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ iria ne ng'ari na mĩgũnda tegemeri na mburoti ũrĩa wakũikirie taguo no ngoro nĩ mũthamaki nĩ atĩ mama witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩaga na kwenda mũno ti mahĩtia ingĩtonie nyingi mwĩhia nĩenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no arĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ iria ne ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩ mama witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ingĩtonie nyingi mwĩhia nĩenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no arĩ itamenyete ihinda iria njega nĩ iria ne Kareke koruo ndakũhutia mahĩtia anjia kũrĩra ndamenya atĩ tũgĩtigana tũranĩire ihĩnga ũcio mũrĩo wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njũke ngũiyĩre tũgatũranie citie nyoyaga tawa mũnyendi ũiyĩtarago na makinya nothure ngoma na ngoro yothe ũcio angĩkora kũingĩrĩire kana gatonye nera ciari yaku makona ti wega tũikanie ona namenya matũkĩumbe mũrĩu tũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũĩ kwanyu nĩ kũraya mwendwa kũgĩka atĩa kwa mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kora nĩ mathagu makwa anyona ndirica-inĩ yaku kora kwahoteka mwendwa tukũtuĩke mũthenya ũyũ njũka ngũhĩmbĩrie mwendwa enagĩria kaya kwa mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kora nĩ mathagu makwa anyona ndirica-inĩ yaku kora kwahoteka mwendwa tukũtuĩke mũthenya ũyũ njũka ngũhĩmbĩrie mwendwa enagĩria kaya
kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa kwa mathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Good afternoon. Horo waku muthenya wa muthenya uyu wa muthi wa Thursday mathaa maya ma hwaini. Nä twaingä na nä tå kire na niä kwa marä makwa njä tagwo Tutamonika wa gä tengera kå rä må geni å rä a wä handå hau å guo na twä na njamba gwä two man Jose nä we twä nake må thenya wa må thä arä må thenya wa Thursday tarä ki 17 o tå tå korwo tå kä må rehera må githi o må thenya wa Thursday nä guo tå rakorwo tå gä ka må thenya wa må thä tå må twarithie wega ta wega na må ndå wä two man Jose na må ndå wä two Kangethe Junior othe me thä-inä wa mä tambo må no megå korwo magä tå ringithä ria wega ta wega mugithi tuthiete uguo wega biu na aria maingirite mitambo-ini biu no ndiramuririkania ati ndiriganirwo ni inyue no ndiramuririkana undu mugwika ni muguthi na mbere na gushare na gutagu biu ni ndamanyita ageni tuthie na mbere riu mugithi ukure biu mundu wetwo Manjese mugithi riu ni ukure kabisa yeni mundu wetwo Queen Mwangi asante sana kadere asante sana Samson Kamau asante sana PK wanye ikethegio muno mundu wetwo Queen Mwangi hata wewe nimekwenda kufuatilia mwaka Rosi yani thegio muno mundu wetwo Msakut kana mwanekera wewe hata wewe uko ndani unasema ndio hau FK Junior salimika sana baba ora takwa tetetaine kiuga turare no turare ndaigire ndiga gukararia ona terio gituika sukari ona terio gituika sukari etwakora riu ekakia biu riu na tupangwingwi na sisi ndio tuko ora takwa nyoko na tamaitu ndage guciara ndiajerire wanyina na nirekia kiuguete wanyina na nirekia kiuguete Samson Kamau kana engineer Sam wanya buda mugithi tambe kutamba kaende Luzbeth masi emesh nakuona sana tayende ngwenyorire ngwase na taikorongotinerie ngwase wanyinya na nirekia kiuguete kusko wito wajeri githuku etagwo Manchester na tena kemthenya wa muthi guku gwa Kaingebu TV Kenya ni worato twaria na mwago ucio mwega biu hapo kaende sana na katambe kabisa ajerire ne wagĩa na nda yengemenya ndirĩ kĩondo kĩanyoka kwĩ mami witũ kĩmwĩra aciarire nĩ twendie ng'ombe kĩmwĩra aciarire nĩ twendie ng'ombe guaga atĩa mbũri guaga atĩa mbũri ũgĩtarana nake wamenya atĩ nĩ wanyuanĩire ngana wamenya atĩ nĩ wanyuanĩire ngana Joel Njoro very tamate na tahuro ona gakoti na munyonyi akihanda mae ndĩraitũ gũcĩrĩ githĩ nĩ ũkanyonia gĩthanga gũcĩrĩ githĩ nĩ ũkanyonia gĩthanga guaga atĩa mbũri guaga atĩa mbũri ũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ wandunire ndaca wamenya atĩ nĩ wandunire ndaca kadere Ezekiel Ligasha thegio muno Veronica Wambuya asante sana John Nyoro asante sana Melissa thegio muno mugithi nĩ ũkũrire ũyũ biũ andũ arĩa othe maratwĩrorera mwena wa diaspora na Kenya guothe handũ mwarũma I salute you people karibuni sana Katambe Kutambo mugithi wa Thursday na gũkũ gwa Kaingebu TV Kenya kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ
tathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Gakoma kĩrire tuko kĩhitha na tuge kwaheri Akĩhũra mũrango fungua rwĩti Tondũ moruti andũ makĩrũkia mboyo nĩ tũrarĩ nake Live Degwa. Eliud Kemandika na Baba Shiro. Hata wewe nimekwenda huko ndani ya mtambo sana. Mbona mbona tu siri. Wagũthũka uwe biringi mwĩkĩ ũruti mwende nĩ andũ Steve wa mwana. Twĩtĩte mũgetha kũhanda kia mboyo ndiraigua Kara Unique. Twĩtĩte mũgetha kũhanda kia mboyo ndiraigua Sayo yetu pia kana jamba ya ngang'ang'uri. Kaide kama no baba. Kara wa madimbo wewe kuna mwana wa gogo. Salimika sana dadi. Ama mama, nikuita dadi leo. Ada take mweta dadi mono ndani mama. Salimika sana Kasiti. Rosi Jerry. Eza kwa modogo top man Joseno wetu nange muteja wa modo na mutkano na modogo toko. Kagete Junior. Mũthenya mwoyo wa mĩthenya njikarĩte gwakwa thingia tũrĩ nawe igwĩrĩ Weri mamaĩ ũthire no tũtũranie Thutha wa gũikaikara ta mweri ũrangarũrũka ũrahana biribiri Weri mamaĩ ndiũĩ gĩtũmi Rĩrĩa nĩ gũtheka wathekaga na hĩndĩ ĩrĩa waburĩte Weri mamaĩ Temi waigaga Simtatamani kama angetegera niwasalimia sana nyinyi wote kwa jumla Karonda kamohene gatingĩmũiragia ngoro okorwo nĩ ngũhĩtĩire Weri mamaĩ ndaiga nĩ sori DJ Pati Gadriga tau Rĩrĩa nĩ gũtheka wathekaga na hĩndĩ ĩrĩa waburĩte Weri mamaĩ Temi waigaga Jakiri mwenda ndĩgangwandĩkĩre tũmarũa Tonini wa mbere ndĩngeithi nyingĩ Gakerĩ nĩ na gĩkono ngĩkũria nĩ ngwenda Ndana no menyerire wendo ũrĩa witũ baby Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby Tũtũmaga tiganĩre ũndũ ũtangĩmenya Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩtũragia mũthenya Gakerĩ tũikaranie Saimonitu Lucy Wanjiru Elizabeth Mwagina wa ng'ombe wa Kakamega Shik Mwendomisaga mbeciria makanyingĩra Taraga njĩra nyumagare nginya kwanyu Ndona kĩhingo gĩa kanyu ndona ta ndakuona Taraga njĩra mwĩhoko nĩ arĩ njĩra Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby Tũtũmaga tiganĩre ũndũ ũtangĩmenya Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩtũragia mũthenya Wakerĩ tũikaranie PK Wanyoike Ũrauga ngeithagia mama ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kaunti etagwo Jane Wambui Nĩageithĩke mũno mami wa mũndũ wĩtwo PK Wanyoike We salute you mama Njũĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa O ũndũ ũrĩa gũkwĩrĩ gwatĩrĩirie baby Gũtirĩ ndari kĩaga kiumaga hega Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby Tũtũmaga tiganĩre ũndũ ũtangĩmenya Tũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakiri nĩtũragia mũthenya Gakerĩ tũikaranie Ile Selexo Ile
Selection ya manjase Selection ya manjase kuona kaya malipegi obono na iwa asante sana dan kage bucha asante sana kaga ini getau eske juna na Sean Chico basi rehema Ezekiel Ligasha Samson Kamau kadere nyinyi wote mnasema mko ndani achiwitiwe zima moto kadere watakuja sana ready ya dhope niwekijia Rokwaro mas Tukenana nawe murata wakwa mama Siro nĩ kwarĩ kwagĩrĩrue thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe ũkarũrũka ta nyoka wewe Samson Kamau yakĩrĩ handĩkĩrĩ nakĩo niĩ kajisaya gĩakũrĩtwo na twakwa gũtũrageta na gatandi nginya rĩ wa mĩgate na nĩ ithe mũmaciarĩ kuoneka Saimo thengio mũno Johia wa Makagari asante sana ready ya dhope thengio mũno yakĩrĩ handĩkĩrĩ nakĩo niĩ Jose gĩakũrĩtwo na twakwa gũtũrageta na gatandi nginya rĩ wa mĩgate na nĩ ithe mũmaciarĩ wewe ikai wanyiki kuoneka Saimo na kuoneka Emily na shone masisters na brother menya ndeja mũno maũndũ nĩ maingĩ wananjĩkanie Siro tarĩrĩa tũrĩ ndaci-inĩ mũbarate mũkĩnyua na curundani ndire kũgerithia ngero maũndũ nĩ maingĩ wananjĩkanie Siro rĩrĩa tũrĩ ndaci-inĩ mũbarate mũkĩnyua na curundani ndire kũgerithia ngero kuoneka Emily thengio mũno kagoyo jamaa anange karangondete ngathũra ndoitũ igano nĩ maciowe mama Siro ũkoigano nĩ maciowe mama Siro igano nĩ maciowe mama Siro ũkoigano nĩ maciowe mama Siro igano nĩ maciowe mama Siro Merekei Mwaura Phyllis Kibandi salimikeni sana naona mko ndani sana na jamii kutoka kadere nasema ni hatu kwa sana hapo sawa yote ya dhope salimika hata wewe Samson Kamau ana engineer hata wewe nakuona sana wewe wa mitambo Gaidere last one kawambo imbono na ukaizani bwana wa bypass ona oiparekaire tugakakakigĩ tũgatamehure mũroko maendia oya tũkanembie no tũtarĩ wanyona tamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendo ndia ĩkĩacureyo yaigapere mũnyendi anyihanyihie mathibindi tũtwarane tũkareke mapeste makwa marũgĩre ndia ona kavaditese maitho maendia Mere Mwaura kana mere Kamwaura tunakuona moto unauga Naivasha Merera present sana hapo sana mama ririkana tũtanendana nawe mbere tuthũkine nganyuaga maĩraba ningĩ ngwainĩ ndaheaga maĩndari na tuonana ngĩtiga tĩnĩguo ngũkwendie ĩkĩacureyo yaigapere mũnyendi ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane tũkareke mapeste makwa marũgĩre ndia ona kavaditese maitho maendia ĩkĩacureyo yaigapere mũnyendi ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane tũkareke mapeste makwa marũgĩre ndia ona kavaditese maitho maendia Phyllis Kibandi ati nikoge
mami atia maedia Ria ndera muhete upunira ika Rira tene na ria wabindiko Ria koete rifia gikoinukia Kia sureo ehiga pere munyedi Nyia matidi tatwarane Tukareke mateste maka marogera dia Ona kavadu tese maigo mayendia Se maigo Kapato shirute Nako sikaliga sa parere na ito nero gamere ronendo mewe so high production Ni ometoro gamere ya kodenya wambode kana bogidi wambodenya wambode Adiado ega bono twende Yara koronge mata bora gogo wando high to tuko fuko wera Eka na mato ibe fio fio Ado high to me high Kane haga kendo geta wa live stream services Wedding coverage, radio coverage, photo and video shoots Event organization na kendo geta graphic design Ukenda kuroge kinyerando haya Ndoko makira na maisha 0716 413 404 Kana 0720 054 981 Ndogenda kwa kinyera kwa wa WhatsApp No hoki kinyera na mbeno ya 0750 025 910 Let's go high production Yemie Madame okani Oe penage kano eneke mwana wandigwa ya kege ya mama Nire babae Adire maitoni arata Emanjarire na magekwa uri arata Wetuhona soso hito wagakuga Sandara na dhena niye taigana Kaiye baba Otaidhia duso Otaidhia soso wagakuga Wakunga kunga soso wagakuga Tira wakane monene nikamore anake Feelings ke bandi ready ya dobe Kadere Waneka eva na bodowe Toko waneka saipo Na waona sana Boy Ameriretie Tatigara ko anda isusu jokeria tenendie gethe kotu Motu waine kusikarare Namugotire wito kwa imana njira Kaiye baba Otaidhie ndiso Otaidhie susu wagakunga Wakunga kunga susu wagakunga Tirakane munene nikamure anake Wechigetahi Ninakuona na ene sabo ine monoroga Ndegi yako unauka wakindua Oto komwa Enza wabodowe songman Yose Na muzika na nikoso na jambege Ewe tuwa kagene Julia Endo diya wakane joki Franco karaka Wanakuwa Peraranywa mosu bahirire kana mosi ariri agosiari Endo kana nyito ewaneke Karumi kiare moyo vikire kerima Kaiye baba Otaidhie ndiso Otaidhie soso wagakunga Wakunga kunga soso wagakunga Tira wakane munene nikamure anake Maudo maanekagira mundu karigago kana nduri mutwe mwega Wana wage yakwahoro karemo kari nyingi egutugagia mwene Magoti remondo mutwe mwega ogere yende yinde mwega Yanyona hoge koega Takurore Rastutita moliore Ike hata Tarigo sidana nawe Ike dike Otago tigana nawe Ikora o Karata na koro yako Aganima Ikora o mutwe mwega Susiye Edariye Nende hugo Tarira nore ya nore
tumbi Tiada tetawe Nekorera niuderarera Kagaite karya garotari Tona taita kono kitawe Tari Kere tiora Tona taita kono kitawe Tari Kere tiora Joel Nyoro dhegi muno Gishamu Hambo, asante sana. Abi nyokoje teka Siko Wavekagia gathiri mukwo Jose Nadire thithi Uthekagia gathiri mukwo Jose Nadire thithi Nekorera niuderarera Kagaite karya garotari Dona taita kono kitawe Tari Gede pihoro Dona taita kono kitawe Tari Gede pihoro Abishia washana na mimi kabisa, washana na sisi kabisa wewe Abishia. Atewerwa terere. Juge kana dige, ne bodo witoke no vya kabijo. Ose kapo dhegi muno. Natuo Tunyonyo twakune tunini Tari Matitoneki Tashokera hau Abishia saiwe. Tunyonyo twakune tunini Tari Natituoneki Tashokera dege keno vya kabijo Tunyonyo saiwe. twakune tunini Tari Natituoneki Tashokera ni ambo isho Tunyonyo pote twakune iwe. tunini Tari Natituoneki Tunyonyo twakune tunini Tari Natituoneki Nekorera niederarera Kagaite karya garotari Dona taita kono kitawe Tari Gede tioro Dona taita kono kitawe Tari Gede tioro Taitera Abishia siri ambo isho. Tonyondo twake ni tonini. Wewe wakane maina. Waithero rimugaka gatagateine kando Tokehoto gĩtugo twaku ti twega Ngagere gwĩtĩrĩria na ndingĩendera mahĩtia Na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo Nĩ ũndũ wa wendo ĩ wendo mũrata Nĩ ũndũ wa wendo ĩ Wendo murata. Ogana man Jose Kendo dia waka mijoki. Wakare maina. Abishia Saris. Ogia nandarenye mwana gũkũra na mwaga Agoro mpaka gũtuĩria Ogia nandarenye mwana gũkũra na mwaga Agoro mpaka gũtuĩria Nĩndũ wa ũiruĩ o mũrata Nĩndũ wa ũiruĩ Ogana wandarenye Etewa mundu wĩtwo Manchester twetũrake mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Cenjemũ TV Kenya. Nĩ waratũtwarithia wega ta wega na mũgithi ũguo mũraihu ũkũrĩte gũkũra. Ũndũ ingĩ mũmwĩhoya nĩ mũthiĩ na mbere na gũshare biũ na gũtangia andũ biũ. Mũndũ wĩtwo Wangari Maina. Ninakuona wĩna bandi ya share mũna mũndũ wĩtwo Joel Nyoro. Fanyeni kucheza kama nyinyi bwana. Ama ni aje watungu yetu. Kadere kauga kadere and inside it is watching. Ala. Ogiga nandarenye mwana gũkũra na mwaga Agoro mpaka gũtuĩria Abishia siwe tiga gũthima ngoma we. Sawa mama. Nĩnjũĩ tũrĩa angĩ makonete na mĩramo No ngoro-inĩ gũtirĩ handũ tũigĩte Ati na man Jose kuna mtu asking for someone here. Who? Where? Unasikia aje wewe man? Ogiga nandarenye mwana gũkũra na mwaga
kwa jina wathani kaire tu kairo waseke kajirita ya borana kakanya ya musiarire mone kidu jathirira tadanire na wathani arambeine ari nyere atangara tia kwaya sukuru ria thomagira nani ndauraga ngita tokubuhire mugani athoni ekwenda atuike wakwa wa mburi Odo we kwari mama kashanda ndege muno rwanye twamodo twendwa nigeze je tuja kale shiko sai boshi ko golden boys ni mwa kijo kaja ra sini njogo na modo we sasa mikakau na gekeno to waka bijo keka ugata sasa ya shiko na tojo na nini na twa ambitious irudiwe ikiwa dedication kwa Irene mama kashanda sawa sawa modo we toke ndo ya waka bijo ki we haka mwana kwa ni wito ndei uwa ate mwana kai karibu nipate aya modo we toa Waya era da tuka dedication uru ato nyondo to akune toni atero kijina modo wetu Irene mama kashantele kore aja wa koroni mama nakutambua sana asante sana kodina bena wetana pio na wotaya ndo kabisa kabisa tusonge na coming soon to kana modo wetu apisha zale sigoko salare kiraro rengo atogoria magekena Kana kuhaya gathoni ndakeri suko Kemunera ridhore gityo na kunya mwire tebe Gathoni negoda atuike wakwa wa mburi Rose Preza, asante sana nimekuona kwa mitambo sana mami I salute you Mama kiwinya kwa eri bye bye Wetiraza veo ndigana nieta miaka Oga kabiro kinja ketasi ya maiga sami Mama kiwinya kejera sere Miaka ya kunea Rara toikaranie Miaka ya kunea Rara toikaranie nae Nyara kaugane na ile kamono siyo wako gorukia Kuria wira ahende tarekia kirathia kombo Tengera ngutathie gwikaraga nduka-inĩ sami nokenereria koma wego waku nokenereria koma wego waku tego ngwĩteithagie koya stoko tego ngwĩteithagie koya stoko hwaĩ-inĩ Irene mama kashantele kaugana kutambua kaza ukiwa na modo wetu apisha zale asante sana Irene mama kashantele pia tunakupenda sana mami Thank you nego dhinabe na kujesera adoshi oraje sera kwa moya kwende na weke wega pia share naona ziko chini sana pigeni share kabisa Wako na waskai kebo TV Kenya mwaga modeli na tunajambe kweto mandi osene na tutualibia wega tawega turatukorekereje nake ogwa wega tawega pia Tegele makanika Karanjisi yaku kana kehige siade Oda mimo geika Yamaira na kabere sami Bere moduri Warikare yako Jede kairetu Warikare yako Jede kairetu Warikare yako Hikie Wathokirie mũtwe na kũheaga mbeca Ndakoranga nekaire wako karega Kae waikirie na andũ gĩtware rũracio sami Gethe mũthuri warikare yaku Gethe mũthuri warikare yaku Gethe kairetu warikare yakwa Gethe kairetu warikare yakwa hikie Piri hoho, sio kali sana. Piri hoho, sio kali sana. Ukiwa na madam forever. Ati ukiwa mnono, ukiwa mkonde. Bodo zoma ndote na tukato kere nawe. Kino nyewaka bijo kine yote ni suwa moja asante sana.
was the praise. No one on no one can. Thank you, Mono with your man. Oria kũngĩgĩthiĩ ũraigua kwenderea okwenderea no gĩthaa-rĩ gĩtũringĩte gĩtũringĩte gũtũringa. Yes, nenda kwa geithia mwĩroreri aca hamũro geithĩtie mwĩroreri-rĩ reke wambe njambe haha yambe ingĩre rigithi nyĩmbo igĩrĩ nĩ ũkũgeithania akĩgeithanagia. Yeni biũ mũndũ gwĩtwo haha twĩna kĩmũndũ gĩ surprise gũkũ gĩkĩ kĩrandengeria thutha ũyũ mũno. Thutha ũyũ arandengeria marathon mũno rereine rĩrĩa mĩakũrĩ atiga ũcio ũngĩ. Yes, karibu sana baba. Ndenda kwa ũkĩgeithia mwĩroreri. Ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo ũmwĩre nĩ woka tondũ nĩ niĩ ndĩkuo ũmenye matirakuona taria nyone kana nĩ mekũmenya nũ. Ngũmera atĩrĩrĩ Bobini Ronaiza tawa jambe gwĩtwo Kadere ndenda ĩkoragwo ĩtũringithĩria nyĩmbo igĩrĩ tondũ nĩ mokire na mũndũ gwĩtwo Man Jose nĩ amũrehire kũndũ gũkũ na gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ mũndũ wĩtwo Kadere ndatĩraga gũkũ nĩ mũciĩ. Haya mũtikariganĩrwo atĩ tabarĩra nĩ ndũgamĩre nĩ andũ megwĩtwo High Height Production nĩo marũgamĩte tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩmũthomera namba ciao nĩ gũkorwo ngĩmwĩra ũrĩa mekaga ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ĩni biũ. Haya mũndũ wĩtwo Kadere ndenda ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere rĩu hamũra Kadere-inĩte hena andũ mareta Sonidan Baba Salon and Spa nĩ maofaga kĩndũ gĩtagwo haircut, pedicure, manicure, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock, retouching, ear piercing, and makeup. Me located harĩa handũ hetagwo Kĩrigiti mwena wa Kiambu, Thome and Maji Mazuri in Kasarani. Ũkĩenda ũkinyĩra andũ ũcio no mahũrĩre na namba ĩno 0715 646 358. Metaga Sonidan Babas kana kĩndũ gĩtagwo harĩa ũguo hagũthiĩ kũrembeshwo. Kama unataka kunyolewa, unataka kushukwa nywele, unataka kutengenezwa makucha, tafuta watu wanajiita Sonidan Babas, watakutengeneza vizuri. Services zao ni mzuri sana na ni tamu bwana. Ndio utaniere rũciũ ngagĩthiĩ kuo gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo ndwara na njuĩrĩ ĩno yakwa. Mũmethe biũ namba cio nĩcio ndathoma ci hau thĩ 0715 646 358. Me harĩa Kĩrigiti mwena wa Kiambu, Thome atĩ Maji Mazuri in Kasarani, harĩa ũguo mwena wa Kasarani. Ũngĩenda kũmakinyĩra ũmahũre na namba ĩyo ndakorwo ngĩthoma nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũririkania kaũndũ kau. Mũndũ wĩtwo Kadere mwĩ sawa? Yes. Mũndũ wĩtwo Man Jose mwĩ sawa? Tũtigĩthiĩ tũtige kũre. Yeni. Bobini Ronaiza mwari wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyotwo tũirio nĩ kogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ngĩna kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na roko ta riko rĩa kũnjigwo kasana. Asante sana, unasema show iko top sana. Asante sana. Mate Mwaneki na kuona sana. Hata ukijificha na kuona sana wewe. Irene mama Kashangal thank you muno. Mwito iri magire no tuko samune koi. Mwego na rigito ciarigisha nĩirio thoni. Akĩrothiĩ na mbura yure ĩmũrine makinya barĩ ya mũngayo ngabinĩ mũhũnũ mũtu gĩathĩ ajenga maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirio kĩarutirio kĩriko baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa gathama yao mũndũ wĩtwo kĩnogia wa kamĩtio kakauga he never disappoint kĩarotara masi kazana Kirega John asante Beatrice Jerry Irene mama Kashangal asante sana ninapenda kutaja ndo na ushare kabisa cheze kama nyinyi na tondũ rũndũ korwo nungaga rũrĩ Kenya
mathina-inĩ baba kũnĩteithĩria gambaga tanĩthi ahĩtanĩire na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio warĩ ngatira kamerĩa njũru inegene na mbĩtĩka ngori gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũraga cirwa bakĩo njera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ kasana. Ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩrĩire gĩca kambĩini ya ũrua baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga ngari makĩakana njĩra baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua rĩkiuma-ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ona ndarekirwo arĩkio kĩũmĩrĩa iroka sana. Vuvuzela. Sawa sawa mbona wetoke ndo vya waka mijoki kana gathuri karea. Business Jerry. Ate emotional. Iria wabakuire kwagĩire ndege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njoru njũke mwaria ngarie ũtoka wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmũnyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgende maitũ na nĩ ũru Kazana Yarotara. Kazana mũirĩtu wa Naroko kabokia njĩrĩte nĩ warĩ na mũthuri kũrĩa guoya gũgethira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndokagoya ihiga kũrĩa guoya gũgethira riũa rĩara mũgũnda wa gũkombora ndokagoya ihiga suci Cyrus Kishman wewe nĩkĩ ũranjũria niĩ rĩu mwana witũ kana tuonanĩire nawe Naikuru Tabroji ndacinĩte na Timona ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩngĩtia ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩngĩtia Susi Tekire igwa imo mathai tondũ njĩra yaku ana mũcericeri akĩnjĩtana mwena akĩherera ngĩndirikania ciothe ciania tirabu akĩnjĩtana mwena akĩherera ngĩndirikania ciothe ciania tirabu Susi Ngai mũndũ wĩtwo ikenya kansi ja Kishman wethera wa Judas Jerry wa Kishu mũndũ wĩtwo mere Bashara Francis Mwaneti Mane wairora muria akitana ngoro ikindo wakandere ithene mukwando ingikira kingo muthuri gwari muici akio miaka mugwanja ithene mukwando ingikira kingo muthuri gwari muici akio miaka mugwanja Susi Mundo wetu shingiro ya kikimlensi na mundo wetu surprise wadia wangu na samchaupe na mundo wetu aliza peni mwaki na mwana mundo wetu inge mundo tutatama nikawakitengela na drasi na bena pomotambura muthuri gwa imajera ne irori boti mukaikirio ne kandero ria winaga ndiramakire ndona thamajia cibo gukwa ubani ndego ningai na saitani ndiramakire ndona thamajia cibo
kwa umbani ndego ningai na saitani dieko. Hika wakiri nimekuwa na tamu unasema hapo na mbona za Paul Wanyoike ukafanikia hauma yao. Karago anda isonienge makamuno Keoria ngoro ine kaego kungwa sikaraga gonando irende agase amoiro amina sirunde Modowe toka nyabu kambote mafela iwanyo ike Beatrice Jerry kahunya jo smart bataria Nakehika wakiri aku waleke Doke iwewe mbozi na weigu wakanete fiyo Timtate monika kutegera na watambua Kehiganero nesiugondari Toni baba musiari Nekae kamiaka 10 Ukamwero ni magambo na ninge mohiki mola Kama nige tumiro kiarume amina sirunde Modowe toile pole bayi kiro shoni shuko Kani wachira Jerry kambote Dori maina wasmako Kadogo waka ngara Veronica Mosemi Baba tabi mwene kina na Joseph Daiga Na kadogo waka ngara rei Ndamu na mwege taboine Kwaria mami na wesirunde Gitumio thaka waku Aũtuire irio cia arũme Ũcenjanagia arũme ta nduthi Na nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa korona Amina cirunde Modo weto wa ng'ombe wa kachimega Tena kodo kodani Mune modo weto joroge kambodo Niko nikinaga Anina tuwaza para kangene juni Dani mwangi niye mwangi kwa ibaki Sehika wake ya karo wa madimbo Na modo jo DJ Ipachi Nini wote mnasema Ingĩenda gũthũkĩria rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ nĩ niĩ kanjora wa Kamũrũ Na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gũtuĩkĩte Mrs. Ndere Amina cirunde Simtata Monica wakisekela na watambua sana Haino moregere choshike Nodyo Shik Justin Modo weto John wako Amoya Masire Hemba Joy Kamodhi kama wama Spika Mora Mbele Isa Kutegu na modo Sonia Mwairore Gathire na ya rũgũrũ gĩkĩora ngoci gĩkarango andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwaci ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mbũirũ Amina cirunde na ndũire ndĩaga cia mbũirũ Amina cirunde Shemani wa Tata Monica wagitekera kũrĩa mwena wa WhatsApp group ndũkĩiguo nawe waiganĩra nĩ kũgeithio nĩ Tata Monica wagitekera Modo weto White kana Simon Ndogobe kũrĩa mwena wa Kikuyu Salimika sana dadi tunakupenda sana macho juu leta maji Wewe Cyrus Gishimanu wewe Cyrus Leo kuona yeah. Nani kore ketina modo weto kadere tega modo weto ukagete dunia Yakuwa gachoni chwani Uoina tuthinga maruta kĩhũngũro rũirũnga makĩria reringa matwara gĩtambaya nĩguo ũthome we wanyonete ũtukũ ũrĩkĩtwo nĩ nduthi we wanyonete ũtukũ ũrĩkĩtwo nĩ nduthi tiga matharau paria wahũna ririkana kũrĩa tumĩte kothinda gũtwarire wamenya gũtuma njuĩrĩ wandũ a mũgokĩrĩ wandora wandũ amenyerĩ gũtirĩ wĩta Ngai wandora wandũ amenyerĩ gũtirĩ wĩta Ngai indakuaga choni chwani Uoina nduthinga maruta kĩhũngũro rũirũnga makĩria reringa matwara gĩtambaya nĩguo ũthome we wanyonete ũtukũ ũrĩkĩtwo nĩ nduthi we wanyonete ũtukũ ũrĩkĩtwo nĩ nduthi Etagwo kadere mũini witũ twendete mũno ndĩnakorwo akĩrĩkĩrĩria
gũthoma niĩ ngũigĩre wĩra ningĩ tũhikanie wakinya Thika College gũkĩmenya mũno getha gĩthuri gĩtungu kĩndua wa oko wa jazi Ati gĩthuri gĩtungu gĩgĩka atĩa gĩthuri gĩtungu sana. Asante sana Kadere. Asante. Ndakena muno niwe kurehe mundu gwitwo Manjose hau uguo thutha waku. Yes. No nginya kuhe ndagika onokorwo no igiri. Itigua. Yes. Ya geithia mwiroreri. Nĩngũgeithia eroreri aitũ othe me kũrĩa mwena wa bypass mwena wa Naikuru na Kenya yothe nyambĩrĩirie na team Kandere jeshi ya nduthi hau kĩhunguro kũu othe ndĩmageithie na njoke ngeithie kanda ĩngĩ ĩtagwo Man Gĩcũhĩ na kanda ĩtagwo Nick Atom. Yes. Thank you muno mundu witwo Kandere ntwe nĩ ũgũka very soon unarudi kurudi. Haya Manjose uguo salimiana. Tuthi tũrĩkĩrĩirie ũguo na inyuĩ. Okay. Tũigire na kangethe witũ. Jose. Ndamugeithia muno. Jesse ya harĩa ũguo bypass. Salimike sana. Sina mengi sana. Nĩ ũka mwena wa YouTube kana bado ndũrĩ wakinya kuo? Niko huko tu. Manjose? Manjose. Social media guothe wĩta Manjose. Na ndwaragia muno we nĩ kũina wĩinaga. Kabisa. Sawa ndĩta Manjose twakena nĩwe. Ndwaringithie wĩmbo wega ta wega. Asante sana. Ndenda tukorwo tũkĩgira mũndũ wĩtwo Kang'ethe Junior niwe twetereire rĩu mwena ũyũ. Team Tata Monica wa Gĩtengera nĩ mwĩ mũndũ wĩtagwo Kang'ethe Junior nĩ wa kũu kwanyu. Mĩtambo-inĩ mũno rĩu nĩ ũraingĩra gũkũ ũguo. Mũke biũ mũtagie andũ biũ na gũshare biũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtwo Kang'ethe. Haya mũndũ gwĩtwo Rosie Njeri nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno ũrauga nĩkĩe hau. Reke ndĩmũririkanie ikiria itangatho ri haha ũguo nĩ andũ megĩtwo Sonidan Barber Salon and Spa makoragwo kũrĩa mwena wa Kiambu mena branches nyingĩ biũ kũndũ ta kũrĩa Thome Maji Mazuri na mwena wa Kasarani. Ũngĩenda ũkorwo gĩthondekwo njuĩrĩ yaku kana nĩ kwenjwo gwĩkwo ũndũ wothe ũkwenda gwĩkwo kana nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo retouch ya dread ona kuo no ũthiĩ ũgekĩrwo kuo. Tani nĩ ndĩrathiĩ kuo o rĩngĩ. Haya nĩ meka service ta ici haircut, pedicure, manicure nĩ ũndũ wa thũngũ reke thome na gĩthũngũ, facial na nails na kĩndũ gĩtagwo braiding, weaving, dreadlock, retouching, ear piercing and makeup. Na mũndũ wĩtwo producer itũ ngwĩciria gũkũ nĩ kuo athiaga ona nĩ kuo ngũcoka gũthiĩ. Haya mũndũ wĩtwo Kang'ethe asante sana ndakuona wĩ thĩinĩ. Yeah. Karibu sana baba nĩ wetereirwo mũno nĩ andũ aingĩ. Yeah. Nenda korwo gĩtũtwarithia ĩmwe kwa ĩmwe. Sawa. Na mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ kũhũmũkĩrĩra nĩ kũina gũtwarithia wega ta wega. Rosie Njeri asante sana nasema kwani Tata Union na nimekuona na kuona sana mama asante sana mwana mũndũ to John Njoroge nasema tata geithĩka kana ũtige ndatiga no ndageithĩka ndia thũmbĩ thengio mũno. Haya nĩtũkũra na mũndũ wĩtwo Kang'ethe rĩu wĩ sawa kana bado sawa Liz Ndego asante, Eliud Kimani, Baba Keshiro asante sana, Beatrice Njeri asante, PK Wanyoike asante sana, Modo Ogwetwa Line Mwasa asante sana, SK Junior asante, Shaolin Shiko Thegio Mona Modo Ogwetwa Queen Mwangi na Modo Ogwetwa Samson Kamauka na Sam Engineer Wanyambura wanaraga wethe ini Mona Modo Ogwetwa no gendera na hadigete thutha Masi Maish hata unasema uko ndani kuoneka Evelyn kuoneka Saimo Rukwara Mos hata unasema ni hapo Martin Ngoge pia na kuona uko ndani sana Bereka Mwaura ya hivi kama uko yokuwa tuweza wale nitokora leo Edo mwega we muleo Edo ujiganete Iguaga jiganete wega ona gaiwa maisambe Kakirigo konyedi Yodore kusikiana Odoke moto nigo Yetelie oye mwenda nego Weniwe jata yako Nufarura kwa mwendo Asiyangene mwenge wangadhabu Ikena siako nawe wiki PK Wanyoike Edward Githinji na waona mko ndani sana Beatrice Njeri asante sana Ready ya Gobi Nina bena kushare na kutaka kabisa Yadoi wega suiti
nawe nĩ ũnyenda wajagũrire gatagatĩ-inĩ kaitũ na ingĩ marĩ na mbeca tuoye Ngai witũ atũige na ngoro ĩmwe na thutha-inĩ nĩtũgakenaga ũhĩtũkire amacio we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nawe we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nawe Uria kwenda switi urumie na ngoro ĩmwe iria wendo witũ mũratanĩire tuĩke itũtherie andũ aya rona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citinaga ũiũinge matũ na baba we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendo acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nawe wiki we nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendo acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nawe wiki. Dee Brown Newton, nimekuona uko ndani sana. Adhanda sana. Ninapenda kushiana kutagi kabisa. Wanjiraga anjuke nyone bisa na marũa iria mwana hũrwo naona ingĩmwĩnjaga ũtarĩ kũmena ũrĩa ngĩnota mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema Kuruganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũnda ithũri kĩangwĩtĩkĩrie tweterere itua rĩa Ngai no ririkani gũtitarĩ na mũng'uru ndĩngĩagarĩ ibutago gũtigĩra no mbicera ya Mombatha igetha nyonaga iria ngaririkana mũthenya wa gĩthigithia gĩkiuna mĩtu itu ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera ũratandi kwĩgũmĩra no kũinũka ndĩrainũka nĩũkũndengere ikũni athiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmũ mũnyari aja mwaru no manyoka ngĩngwĩtĩkĩrie Mundu gwĩtwo PK Wanyoike, thank you. Rose Njeri, asante sana, nimekuona kwa mitambo sana. Ukajeta mundu wĩtwo Joyce Mwangi na mundu wĩtwo Abisha Salus Rahabu Mobimbo huwa ona makero maingire kipande hii kwĩgũmĩra no kũinũka ndĩrainũka nĩũkũndengere ikũni athiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmũ mũnyari aja mũru no manyoka ngĩngwĩtĩkĩrie ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ rĩrĩa inene ũkĩrĩre kũgũtũĩ ndino ya wendo ndagũtũmire Mombatha iria-inĩ rĩrĩa inene ũkĩrĩre kũgũtũĩ ndino ya wendo
Junior, nimekuwa na uko ndani sana, asante. Adakinya Mombasa, ikira merinde ogethie, uraya na nisa midore, yetereire okugoto. Adakinya Mombasa, ikira merinde ogethie, uraya na nisa midore, yetereire okugoto. Jumfi. Uleto hapa, ready ya ng'ombe. Endelea kuona ndio Roma meta hapo ile. Gutire undu murundari, bageta iki bepi, etena netio gesitiga, ota botine Mombasa. Gutire undu murundari, bageta iki bepi, etena netio gesitiga, ota botine Mombasa. Mira Mombasa, iria itere inana, ukierera kogotoe, andi no ya endo. Kogoto mira Mombasa, iria itere inana, ukierera kogotoe, andi no ya endo. Okinge koitia, tane taga mora mati mosie. Yegi vene vena, tareira wakwana makonia. Yukagera tena, tarekana ino tota idhania. Ena ewasigo, esera wakona kouri. Yetire kenada, kekumada kenagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika. Yetire kenada, ekumada kenagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika. Yokiwalira, nafufu mona fufu neko nyako. Odo neirago, odo eka mwedo anadekuwaga. Ida doito okona, kwera wakara madoki nyaga. Odo niekekia, yokidio ele toga soka aleria. Yetire ekenada, nakumada kwinagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika. Yetire ekenada, ekumada kwinagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika. Ake koro joki, kena kuria do matare puguera. Enewe omwe wao, todo na ikikura to ikuwa. Awera ore mwiri, bada wana ina mairi ako ekereta. Inya donda wega, igane nawe iga gotekega. Yetire ekenada, yakumada kinagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika. Yetire ekenada, akumada kinagire omodanya. Aga doko daga, adoga wega jokyo akatika.
ngaigua thoni gũkumbũrĩra ũrĩa ndĩrakwenda no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩ maingĩ matũcemanagio kiuma nduka-inĩ macenanie ngiumĩra wĩra ngeciria kwĩre no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra ũrĩa ndĩrakwenda no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩ maingĩ matũcemanagio kiuma nduka-inĩ macenanie ngiumĩra wĩra ngeciria kwĩre no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra ũrĩa ndĩrakwenda no twacemania ngaigua thoni gũkumbũrĩra gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku macemũrata na kuma ũmũthĩ ũrĩa rĩtagwo nyina wa cikũ matukũ mothe na kuma ũmũthĩ ũrĩa rĩtagwo nyina wa cikũ gaka nĩko kanyũmba gaku ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku macemũrata na kuma ũmũthĩ ũrĩa rĩtagwo nyina wa cikũ matukũ mothe na kuma ũmũthĩ ũrĩa rĩtagwo nyina wa cikũ rĩrĩa warĩ mwerũ wenagio na mũcere na gwĩtua mandamu cia kĩnyũrũri gũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka gũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Jufi, asante sana PK Wanyo Ikerosi Jeli Abisha Sari Sireti ya Dhobe Odesha Flora Sangarara Tayan Wanji na modo wetu wa Rosi Jeli Regi kadere Rosi Abisha Saka oyo neina wega ainita wega biyo Saima Sixeite nida kuona na emeta boy ne modo ate oyo ne bonfire ne modo wetu wa Rosi Jeli asanteni sana Joki Wandongo Iko Idaoire Kai na keake kabuti tuguoya rĩngĩ anjarĩrie kamũreketi tukuhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Baba kũranĩra na ndũkangũrĩre kariko nikwenda mũirĩtu ũmwe na mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Stando gũthiĩ Nyĩrĩ kamũndũ karĩa karaihu biũ ka Nyĩrĩ karĩire bĩa ũrauga nĩ woka kũu itaragĩkuona Karibu sana dadi, tunakupenda sana. Gotire sai, kwena mae. Anapewa Kakamega. Baba kũranĩra na ndũkangũrĩre kariko nikwenda mũirĩtu ũmwe na mwene riũa tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka Flora Sangarara thengio mũno na mũndũ topic K Wanyo ikarauga mimi bado iko ndani sana hapana kushomora wewe kaa hapo ate dasi denage alesikia wapi gothiĩ Nyĩrĩ ukara ihaweka atia ugakuĩha weka atia mbore wĩ mũraihu mũno nĩ wacokirie bĩere ndagũtũmĩire wewe
Yaoire kai na keake kaputi Kumbo yoreke ajaririe kamura keti Tuku ya kai nega toe omujaka Tuku ya kai nega toe omujaka Sando wadia jadi akau gardu no yode na fea di merete. Asa wa papa. Gaje sai mo sik sai ta mo amu na hado mo yuko. Na mo do weza ni sata ni sina rosi je na flora sangara na pike iwanyo je. Pero na mage je tata mo ni bawale sangalo. Danneru gade Wikera aga koram Udakayo mwere wadane kuimagini Danneru gade Wikera aga koram Udakayo mwere wadane kuimagini Autia kilalu Autia joeram Autia teke monya dinyo kuimagini Odie nyeri okwenda kuhutio hamwe na pike iwanyo ike. Yeria ohega Gotire kiokie Adikia da kuimagini na anioke Yeria ohega Dire kiokie Adikia da kuimagini na anioke Awere aga apeo Iyo kere aga koko Atere atenda yo dana yo ke josara Ave muerto arusi Ando makwedete Oge dieta jira arusi Meta goma kone Ave muerto arusi Ando makwedete Oge dieta jira arusi Meta goma kone Atiga anana we amana Utiari omena Mwenda wa endirio niki mwana ugilio kitiga Atiga anana we amana Utiari omena Mwenda wa endirio niki mwana ugilio kitiga Rostatiana na modo weso hana wa boide ke mora na mora boy beta boy ne mono. Okauga huyo muimbi ako sawa kabisa. Nikimuke maure Imare amaike Nekure wawalu Warata kwana wakwendi aponga Nikimuke maure Imare amaike Nekure wawalu Warata kwana wakwendi aponga Hana wapo yanasema kodani sana kama bakteria. Sawa sawa mama, karibu sana. Ike iwaje ike kama depoka ike modo geto sangarana kana Atiga pro. analawe mwana Utiari omena Mwenda endirio niki mwana ugilio kitiga
munyana itu kita na belita karugai ayana akora kainai na ne kamuana ga gona ayana akora kainai na ne kamuana ga gona Muthenya Juma ndaciririe kumuhikia ĩ mũndũ arĩ gwitũ gĩcagi kamuonania na ciari ĩ mũndũ arĩ gwitũ gĩcagi kamuonania na ciari gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ andũ agiaga ina mũingĩ nĩyo ndware mahũthagĩra kĩraiko ĩũĩ nakĩo nĩkĩũmbia mami na nĩngũthiĩ gũkoroga ĩũĩ nakĩo nĩkĩũmbia mami na nĩngũthiĩ gũkoroga Wakanda girl nimekwenda kwa misango sana geithagia kũrĩa kwa globe mũno rosijeni wewe kaundeku ĩthĩ na mũingĩ nĩyo ndware mahũthagĩra kĩraiko ĩũĩ nakĩo nĩkĩũmbia mami na nĩngũthiĩ gũkoroga ĩũĩ nakĩo nĩkĩũmbia mami na nĩngũthiĩ gũkoroga atĩ tata ngeithĩria Kadere mũno Kadere nĩageithĩka mũno twĩnake gũkũ ũyũ twĩnake haha etagwo mũndũ gwĩcoka Ng'ethe Junior nĩwe wĩ hau ũguo nĩwe mũramwona hau ũratũringithĩria wega ta wega rwĩmbo tu ũrora Sagarara kauga niĩ haha ndirauma waya Laurencia Kachana Moginyi Papesian atĩ nĩngũmageithia mũno sawa sawa mũndũ gwĩcoka Wakanda Mbũgua Icoki nĩndakuona baba witũ geithĩka mũno Baba Tabi mwene Kenare unasema umekuwa umeingia umekuja na nini Gũthiĩ Nyĩrĩ Elian Kimani anasema Mosmos Baba Tabi mwene Kenare nĩndona nĩwaingĩra PK Wanyo ikethengio ĩno nĩ Kimani Baba Kĩcirũ asante sana mũndũ ũcio gũthiĩ Nyĩrĩ athengio mũno gũthiĩ Nyĩrĩ motũtangire Tanayan Wanji asante sana Flora Sagarara thengio Rosi Njeri thengio mũno Hana Wambũi thengio mũndũ ũgwĩtwo Rostiana asante sana no ũngĩ ndatiga thutha itaramuona PK Wanyo ike onawe ndagĩkuona wĩ thĩinĩ mũno ũrauga nĩkĩa hau na nĩ biũ biũ unasema Decoration Market Love nĩ mũndũ gwĩtwo Flora Sagarara thengio mũno gũthiĩ Nyĩrĩ tiga gũtũtanga ala wewe na nĩguo ũraihĩte thutha ũyũ nĩkĩ ũratũgia nĩtũthiĩ rĩu Serafina mwendo wako wa nyumborera Tene kĩkĩgiragia baby oye Gĩthomo wĩna kĩo gĩa kũigana Ndarora ya nĩ ũthiĩte na ũgacoka Ayaye ndarora ya nĩ ũthiĩte na ũgacoka Gaciere gaka gaku Sarafina Twende gagatuĩka cagia Gaciere tũtũ twaku twa ũirĩtu Twende tũgakorwo na mĩatũka Ayaye twende tũgakorwo na mĩatũka Tũndana cũcũ Sarafina arĩa ndaririo tawe Sarafina arĩa ndaririo tawe Sarafina ũmũthĩ ũyethũaga na mũindo
ayeye omothe yathoaga na moi kusana fina pede gaga teka sagia goro tutu otakuta oire tu pede toga corona me atoka ayeye pede toga corona me atoka Kajai godira, natie kona kagurukita, etekia neveta ojagagita, etekia neveta ojagagita. Elizabeth Majidekio, Pikai Wanya, Yekio, Konarosi, Jarina Godia, Nyere, Kanasana Godia, Nyere. Nando moka yetiga kuga ne kwetenaga yetiga kuga ne kwetenaga ora nuguda bora ugembo ana igabu nando moka yetiga kuga ne kwetenaga yetiga kuga ne kwetenaga Sigega, queda besando sigega. Umi se pone tatari wa que oro, diga nenga inde ha. Umi se pone tatari wa que oro, diga nenga inde ha. Kora nyonte kenere wa kwane ora, kaya tenda te baito do que tonga. Magwetiga ikere ane age motorera mokwe wakwane ora ikwe magwetiga ikere ane age motorera mokwe wakwane ora amaizo atu ana madena patoria familia na madena Gana rosionero kai Punya mifupa kama menda iko Kula nyende kenere wakwane ora Kaya tenda tewa baito duke tonga Ikwe magwetiga ikere ane hange Motorera mokwe wakwane ora Ikwe magwetiga ikere ane hange Motorera mokwe wakwane ora Watoria familia na madena Igana na rosionero gai Punya mifupa kama mendo iko Kore nyende kenere wakwane ora Kaya kenda tewa maito doke tonga Ikwe magwetiga ikere ane age Motorera mokwe wakwane ora Ikwe magwetiga ikere ane age Motorera mokwe wakwane ora Noi guarosi je Amodo weta wakanda gal Ike iwanye ike
na tena ma tokiunero ai mai do tokienio tokiunero mai do tokienio tena ma ne tu mwana tena tari setu oi ikore rai mami ikore ra ikore rai mami ikore Maria, todo gate que de nama, na te cae, tiga gotera. Na te cae, tiga gotera de nama, ya muy tu ella taguero magapo. Oye, y correrá, mami, correrá. Oye, correrá, mami, correrá. Maria, le wanire kiana tena ma lele atole sai kwa wabeni lele atole sai kwa wabeni tena ma kodo ire tu e maizo hakia lipo kodo ire tu maizo hakia lipo tena ma na warome e maroga gake oye e kore rai mami e kore ra oye kore rai mami kore Maria, todo gate que de la mano te cae, tiga gotera. Te cae, tiga gotera de la mano, muy te taguero magapo. Oye, y correrá, mami, correrá. Oye, correrá, mami, correrá. Nada Korea, Okireria, Yototia Megate, Kana, Nemurata Waku, Nekire today and Atare Ramona, Naket was here and Naginia, Negado Kirati. Wewe Nani kijoe, nala tokire wame, eune kokwera. Baya ne maroa isi, asione bisa. Yekada tome nanere, moire ture goire. Bike wangyo ike Neha bono Eta wabodo wetoka ngede junior Nasrani etole ngede ilia ogware Yerelia konyina wazani Yetu kairo aseke na jere kaya forana Na zenya ya mosi alire tegira toja dirira Kodanira na wazani arabini alinyere Te pole tie kwaya ya sukure ya domagira Ede taura kita toko era modani Avami negwenda Atieke wakwa Avanya koya repo kinyango kirana gite Dikereria morori sanina tanya medige Nakia nyumira tigia wakari toja verera
ciako itathambĩte maitho yona thuri atatu arikana guka matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa arua na mĩtũkĩ mekwenda rũracio. Bethy Njenga, my sides, how are you? How are you doing? Kwa kwanyu kwena heho, nani kwa kukorio wani alile. Gige wa boy, asante sana, BK wa Njenga, asante. Wako ni wasaike motivi Kenya mwago mlotheri. Ndarĩkia kũmwĩra ũguo njĩrire ndekwenda hena ciana nyingĩ atarĩire cukuru ĩkĩirigithathi rĩake rĩna mũirũ na gũtirĩ kĩndũ athũmĩire athoni yake. Ndarĩkia kũmwĩra ũguo njĩrire ndekwenda hena ciana nyingĩ atarĩire cukuru ĩkĩirigithathi rĩake rĩna mũirũ na gũtirĩ kĩndũ atũmĩire athoni yake. Rosi Njeri, Flora Sangarara. Mũtwarĩ ũkuithĩire nĩamenye ngoro-inĩ ndarĩ mũnyako ngĩakĩona kũrĩa ndwao tiga mũnyaka wa Ngai agĩa na kĩndũ gĩake tondũ gwa ithe mũnini ndarĩ kĩndũ akĩona. Atĩ ũi baba nĩ wandeire wandekereria niĩ ndĩ anĩthĩna tondũ wa baba witũ nĩ akuire na rĩgĩtoka kĩnene gĩa itũũra wa kũndeithia no ngateithia njiarwa wa kũndeithia no ngateithia njiarwa. BK wa Nyoike na Paul wa Nyoike na waona sana Cyrus Nishman, Flora Sangarara. Unasema hiyo kitanda iko tabu sana, iko moto kubwa. Tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo rĩu tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo biũ biũ. Ewe mũrata wakwa nĩ twendaine ũngiuga tũrare na tũrare aigire ndia gũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari. Bethy Njenga. Mũrata wakwa nyũkwa na ta maitũĩ tondũ agĩgũciara nĩanjiarire wanyina na nĩrekia kĩũgwete wanyina na nĩrekia kĩũgwete. Eja makara konyurire kosi gatayende gotinĩrie nyama kana gatukĩrwo manera mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Lucy Machinji, how are you doing? Wategete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito ona rĩa warĩ thegi ngĩkũnengera ũkainamia karamu atĩ tũtigane. Atesano gũthiĩ Njeri. Rosi Njeri ndanganĩrio biũ. Tũkĩthire konyunyu kwakenaga mũno ahana ota mũndũ marĩa na nyina nĩakuonagia na ciĩko atĩ nĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Tũkĩthire konyunyu kwakenaga mũno ahana ota mũndũ marĩa na nyina
Yatonagia na ciĩko atĩ nĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Wewe yule pale mwenda yekero ndoka karibu sana. Kuria iyo andĩkĩte kobi cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa rĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ nĩtũnana nĩtũmire ndonye mũtoto-inĩ. Tũkĩathire kũnyunyũ kwakĩanaga mũno ahanaga ta mũndũ marĩa na nyina nĩatuonagia na ciĩko atĩ nĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Wewe moto kubwa inawaka kuwaka, inachoma kuchoma mpaka ndani kabisa. Atende wakati weka atea wetwe shambara Lucy Martini Mberi ũngĩtũka ĩcũngĩrĩre ngũĩ atea gĩtumagĩra mũndũ ndogo ingĩ mũguĩ wa ũtukũ cokagio na nduma no wacokerio o arĩa wo mbere waigua ũru nĩniĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa wakĩũngaro ngũcaithingĩte oigua atĩ mwehera mbere yarĩ kendo gĩa waka video gĩkũrĩa rĩrĩretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy wa Martini kana Lucy Martini gĩtũire njambagia atĩ ũrĩa ndĩ kĩũmbani ndamenya thayũ gwakwa ndionaga mathagĩra rĩo-inĩ na kĩrĩa no kũrumwo kengethe thayũ ĩtaneyũra mbere waigua ũru nĩniĩ wĩyũraga maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa wachũkara ngũcithingĩte waigua atĩ mwehera mbere yarĩ Sando gũthiĩ Nyĩrĩ wanjũkara ngũcaithingĩte ndũ mũndũ nĩaikare maica make ũrĩa kwenda nĩ wega nawe ũkarorio wiki angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahĩtĩria thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa ũkwenda coge waigua ũru nĩniĩ wĩyũraga maica nĩ makwa wĩikara ũrĩa wanjũkara ngũcithingĩte waigua atĩ mwehera mbere yarĩ na mũtikariganĩrwo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndũgamire nĩ andũ megwĩtwo High Height Production. High Height Production nĩ makoragwo magĩgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo live streaming, kĩndũ gĩtagwo wedding coverage, burial coverage, photo and video shoot, event organization na kĩndũ gĩtagwo graphic design. Namba ciao cia thimũ ũngĩenda kũmakinyĩra andũ megwĩtwo High Height Production nĩ 0716 413 404 kana 0720 054 981. Ndongenda kũmakinyĩra mwena wa WhatsApp no makinyĩra na meno 0750 025 910. Koguo kĩndũ ngokĩra na indo cio High Height Production no kũngĩhũthĩra namba icio ndako ngĩgũthomera hau na nĩ irathiĩ na mbere thĩinĩ wa screen citũ ũkorwo ũkĩmakinyĩra angĩkorwo wĩna ũhiki hau ndũkwenda gwĩkorwo ũkĩoera kavideo gĩtiro njambagia tiwa njohi-inĩ kĩ ndamenyaga kĩrĩa gĩkanomo mũndũ nĩarĩa njato yake banda ya kazi gĩcage waigua ũru nĩniĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa wanjũkara ngũcithingĩte waigua atĩ mwehera mbere yarĩ na waigua Sando gũthiĩ Nyĩrĩ mwena yule pale waigĩkĩrwo na Rose Njeri na PK Wanyoike na mũndũ gwĩtwo Lucy wa Martini na mũndũ ũgwĩtwo Benny Njenga Gigi wa Wambui.
kimulio thina akumenya he mundu kwendete mundu wiciragĩro mawega kĩoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩna akumenya he mundu kwendete mundu wiciragĩro mawega kĩoyaga kũhoera wega yakangethe nĩngwendete na ngoro yothe yakũrũga Wanjiku nĩngwendete na ngoro yothe. Phineas Njeru, how are you? Tegenyongwa ndani sana, karibu sana Kenya. Rosi Njeri, ati tupeni chakacha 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 chakacha. Egwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩna ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩ mathĩna kwĩna gĩkeno cia ngoro yake egwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩna ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩ mathĩna kwĩna gĩkeno cia ngoro yake yakũrũga Wanjiku nĩngwendete na ngoro yothe yakũrũga Wanjiku nĩngwendete na ngoro yothe. Kangethe Junior. Yes. How are you? I'm fine. Wĩ mwega biũ? Wagĩtũtwarithia wega biũ? Ngira twathi kũrĩkĩrĩria ũguo rĩ watũinĩra wega twakena macambĩki maku makena macambĩki aitũ makena othe makenete mũno nĩwe nĩ mauga nĩ waruta wĩra mũthaka mũno ta kũrĩa gwa timu tata Monica wagĩtengera makũganĩte nĩ ũgũthi kũmakora kũu ũguo ya ndenda gũkorwo ũkĩirie ndũ igana ũna ũmere kũrĩa wĩinaga ĩni no mera ũrĩa wĩtagwo YouTube Kĩgeithia mwĩrori wothe wa Sky Cable niĩ njĩtagwo Kangethe Junior nĩnjuga nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria kũina ũguo thaa ici hatirĩ handũ ndĩraina bado no nĩ ũkuona ũragĩthiĩ wega biũ tũkuona ĩtiguo. Okay, asante sana Kangethe Junior. Haya, mwena wa YouTube, Facebook? YouTube njĩtagwo Kangethe Junior. Facebook kila mahali guothe nĩguo hetagwo na ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kangethe ndaragia mũno no nĩ ndona rĩu nĩ aroka okĩte wega nĩ aranjia changamũkĩte ndũkĩra mwĩrori nĩ ũgũcoka mũthenya ũngĩ mwĩroreri tũna kahinda tũgũcoka kabisa karibuni no kende kũgeithia andũ erĩ geithania kwĩna mũndũ ũkũnjĩte ndoka ndĩmũgeithie to Kimwamire na kairĩtu getagwo Morini nĩ mageithĩke mũno na mũndũ ũngĩtagwo Janet Jeff timu yothe ya kũrĩa Nyota mageithĩke mũno sawa mũndũ ũgĩtwo Kangethe Junior nĩ twakena mũno asante. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩa twakorwo nao kuma rĩrĩa twanjirie nginya ndagĩka ĩno tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria nĩ twakena mũno nĩwe nĩ gũkorwo tũnyitĩrĩire na njĩra nene biũ watũnyitĩrĩra o wega ta wega biũ nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ. O mũthenya wa Thursday tũkorwo tũkĩmũrehera mũgithi o mũthenya wa Thursday kwoguo mũtigatĩrage mũgokaga biũ. Haya, mũndũ ũcio wa Kanda arauga ako sawa kabisa arudi tena asante sana ati Rosi Njeri arauga no ndananina rwakwa nĩ agũka ndũkaigue thĩna nĩ ekũina biũ. Kaĩ ngũigua atĩa we wĩ Rosi Njeri asante Elizabeth Manji asante gũthiĩ Nyeri nĩ ndakuona mũno inyuothe muma mĩtambo-inĩ nĩ ndakena mũno nĩ inyuĩ tũcemanio haha rĩngĩ mũthenya wa Monday nĩ ngakorwo handũ haha o rĩngĩ tũthiĩte tũtwaranĩte ũguo wega ũrĩa twaramenya gũkũ nĩ kũndũ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ twendete ageni othe bye tũcemaniei o mũthenya ũcio ũngĩ kwaherini. Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciru nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa mũnyeni wendaga tena ndũgakenge tata ngũkũ